Thibitarĩ-inĩ nene ya Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo Gavana Waiguru arekereirie arigitani matũũra-inĩ 1205 arĩa magũkorwo magĩcera o mũciĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Community health promoters 1205. This is the official flag off. They play a very critical role in the provision of primary health care and the achievement of universal health coverage. Waiguru augĩte arigitani aya nĩ marĩkĩtie kũheo macini cia gũthũrima mĩrimũ ta ya cukari, kũhaicia thakame na rugarĩ kũrĩ ciana. The kits that we are giving has essential commodities, as you have seen. They have a weighing scale, both for adults and for children, a weighing scale, clinical thermometer, measuring tape to measure like the length of the child, blood pressure machine, blood sugar machine, medicine box. Waiguru augĩte mũrigitani araheo mĩciĩ 100 iria agũkorwo agĩcera o mũthenya na ona thĩna akamathĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ. Each of the CHPs will be in charge of 100 households and comprising of about 500 people. Every community health have a health facility that is assigned to them. So if they find somebody who's not feeling well, they can refer them to the health facility. Waiguru ongereire atĩ ũnyitanĩri-inĩ na mbunge ya kaunti nĩmegũkorwo makĩiga mbeca bajeti-inĩ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya arigitani aya magĩtungatĩra mũingĩ. Partnership with the government of His Excellency our President William Samoei Ruto, we have partnered to ensure we give a small stipend so that we are not just volunteering for free. So we will be giving a stipend to every community health worker. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩ atarĩirie mũbango wake wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari yake ĩrĩkĩtie gwaka mathibitarĩ 20 matũũra-inĩ na kwambatĩria ikĩro mathibitarĩ ma Kianyaga, Sagana na Barisho na kũmakinyĩria gĩkĩro gĩa level 4. We have built this hospital and upgraded it to level 5 so that it can serve our community, and we're in the process of finishing both Kianyaga and Kimbimbi Hospital to level 4. We also have the Sagana Hospital, which is also being upgraded to level 4. And after that, once we are done with that, we will do the Baricho Hospital. So arigitani aya a matũũra magũkorwo magĩteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru mathibitarĩ-inĩ amwe marĩ na ũhoti wa kũrigita mĩrimũ mĩnini. Many of these people have been working as health volunteers, but now we are going to be taking them through training. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Na twambe tũikire oro hanini ndũgakorwo gĩthiũra mĩtambo nĩ amu nĩndĩracokire na mena